Ruciniro wa kana uri mugeni barabara-ini nene ya Thika no wicirie ni kiharo kia ndege kuona igutherete taira. Uu ni kumana na magiko ya borithi iria makugathikite miena itiganite ya barabara ino. Thirikari iria irerire a Kenya maroke wirota mutugo noyo irokire kumahingira barabara. Niguo witikirio kuhetuka ugithie mucii munene wa Nairobi ugubatie gutariria na gucokia ciuria kiondorita na borithi maigo matinaiganira magagucokithia na turi mugiko-ini uyu mwena wa Rwisambu tunyaga tutu twiri twagirio kuhetuka na kuhundurwo na Thika. Nakuo taoni-ini ya Githurai maabitha a borithi makuhanaga mugagaca ona gutuika uingi wao uma wa tuhu kuona undu wa giconoko a Kenya makuyagwo ni nyanake borithi ya meroreire guku angi mari TikTok undu uria urigithirie bata wao uma uriku. No thutha wao kurikia gwikong'ota a Kenya makiywo nyanake ici na iria ikuiyaga andu cianjia kuhanyukania na borithi aya aria magucihuraga na ndogo ya guita maithori na oho guikia mwengono. Iguru wa borithi aria mauma na uniformu kuri gikundi kingi gia borithi aria maguthiaga makuanite atatu makihuthira nduthi iria mekuhithite namba ciacio na maratathi itigakurikane guku methaite mothiu mao na njira nene. Githurai-ini iria yuikaine na mihango ya wonjoria ta mwatu wa njuki makiria hoka ni thoko wa kana nduka nyingi na ibanda ciuma hinge atwarithia a nduthi makiinuka moko matheri kuona gutiuma na thii kana mirigo ya gukua. Thutha wa nyanake gubura na kuiya indo maitho-ini ma borithi ciroreire na cikarite thi riu ugitiri ni ucokereirie taoni-ini ya Githurai. U ni thutha wa namba ya borithi kuongererwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma taoni-ini ya Githurai yetagwo Gitonga wa Wambui.